Makĩaria marĩ igongona-inĩ rĩa mathiko wodi-inĩ ya Chepkumia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Emgwen, Gavana wa Nandi Stephen Sang marĩ hamwe na Seneta Moses Wetangula nĩ mahinyĩrĩirie aruna ao maũndũ-inĩ ma ũteti gũtĩĩa watho. This country and the democracy that we have got in our nation today, the progress that this nation has made in terms of observing the rule of law, it can be lost in a matter of 1 or 2 years ahead of us. Makiuga gatiba ya bũrũri nĩ ĩtarĩirie wega wĩyathi wa honge ciothe cia thirikari. Atongoria aya nĩ mateteire rũhonge rwa magoti, makiuga gũtirĩ hĩndĩ andũ othe mangĩiganĩra na matua ma magoti, na watho nĩ ũtarĩirie mwerekera ũrĩa mũndũ abatiĩ kuoya angĩkorwo ndekũiganĩra. Respect the judiciary. You may not agree with the decisions of the judiciary. In any case, the same judiciary nullified election ya president, na president mwenyewe akakubali na tukarudi kwa kura. Those are the institutions we must respect. So I want to urge all leaders that the decisions of the courts are not meant to please anybody. They are made in pursuance and furtherance of the rule of law. And when they are made, where we are unhappy, let's go to the next court. Wetangula akĩũria mbunge ya bũrũri gwĩka mĩtũkĩ ũhoro-inĩ wa gwetha makomishina arĩa marabatarania kũiyũria mathenya kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, amu tũtigĩtie o hanini tu gũthiĩ gĩthurano-inĩ. So that the IEBC is properly and fully constituted to start in earnest the preparation for 2022 elections, including but not limited to registration of voters, compilation of registers, validation of registers, and the readiness for August 2022. Atongoria aya marĩtie rĩrĩ gũkoretwo na ndereti ĩgiĩ wamũrani wa majaji, kũrĩa President Uhuru Kenyatta arorotwo nĩ kwaga kũhĩtũkia majaji atandatũ arĩa mendekithĩtio nĩ JSC. Makĩria ma ũguo, igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko kũrĩ na mĩhang'o ya gũthikĩrĩria cira ũrĩa ũcoketio wĩgiĩ riboti ya BBI. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.